Mihang'o ya munini wa President William Ruto gutwarithia kampeni ya kuhurira Amina Mohamed Defeta muikariri giti wa kanjo ya ngwataniro ya mabũrũri ma Africa AU imwerekeirie Africa ya ithũĩro. Mucini munene wa Abidjan, Ruto ni agite na giikaro na President wa Cote d'Ivoire Alassane Ouattara uria ugite ni aranyita Amina mbaru kuyukia giturwa giki. Kuringana na Ruto, ona wakorwo mabũrũri ma Africa ya irathĩro ni monanitie ni mekurugama na Amina, kura ciao itingĩigana mabũrũri ma Africa ya ithũĩro matari ho. Ni agathĩrĩirie Amina kiuga niwe wagĩrĩire muno ta muikarĩri gĩtĩ wa kanjo ino na muno igũrũ rĩgiĩ ũhoro wa gũkinyanĩria ũiguano wa Africa. And of course, Amina Mohamed from Kenya is a candidate for the chair of Africa Union, and that's part of the discussions we had. Those decisions, of course, naturally will be made. Oho, munini wa President na ujumbe wake no macemanĩtie na makagĩa na gĩikaro na President wa Liberia Sirleaf Johnson. Harĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ, Amina Mohamed niwe ũroneka arĩ na mweke mwega wa gũkĩiyũkia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.